Ngeragia kwĩĩta mũcemanio, ngeyũria karĩ kĩ ndekirie andũ, aingĩ nginya arĩa a hakuhĩ nani mũno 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 mũno, nĩ moĩ situation ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩra. Ndimenyaga kana nĩ kũiganania andũ mokire manjigananirie, ngeragia gwĩciria nĩ atĩa mũthenya ũcio kwahanire, nyonaga tarĩ iroto. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri, tũgũcokerie ngatho nĩwe wĩroragĩra video ici citũ, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera, na nginya gũkũ mwena wa Facebook gũkũ twĩ live eh, mũgakorwo mũgĩtũ follow na nginya mwena wa TikTok nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ support ĩrĩa mũthiaga na mbere na gũtuonia na wendo ũcio mũnene. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ eh, eh, gũkũ nĩ Nairobi County, gũkũ nĩ Nairobi eh, gwĩtagwo Kamulu na tũkĩte o rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmũrehera rũgano rwa Rispa. Rispa nĩ kairĩtu gaka ũrakĩona haha eh, kairĩtu gaka nĩ karwaru na gakoretwo gakĩrigitwo mũrimũ wa cancer kũrĩa eh, marekomendirwo nĩ ndagĩtarĩ makorwo magĩthiĩ mwena wa India No mbia nĩ cikoretwo cikĩrehe thĩna na nĩkĩo tũkaga tũkamũrehera, nĩ tũmũpostĩire mbica cia Rispa mũno, tũkĩmũhoya ũteithio andũ a wendi mwega mũkorwo mũkĩnyitĩrĩra kairĩtu gaka. Kairĩtu gaka gabatiĩ gũkorwo ge cukuru thaa ici ke form four na toguo ũrakĩona gatikĩrĩ cukuru nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ. Na twauga tũgĩcere tondũ Sunday ĩmwe igĩrĩ hĩtũku nĩ marĩ na igongona harĩa mwena wa Blue Spring, igongona rĩa gwĩka harambee ya gũcangithĩria Rispa nĩgetha akorwo agĩthiĩ India, na igongona rĩu nĩtwamũreheire gũkũ na tũkĩmũpostĩra mbica, igongona rĩtakinyanĩire wega, gũtiarĩ na andũ na nĩkĩo twagĩũka tũcere nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na mami wa Rispa atwĩre hihi nginya arata ake kaĩ makorirwo mekũ, no mbere ndaya tũkwamba tũmũnyite ũgeni atũgeithie arabu matwĩre makoretwo mahana atĩa. Karibu ma'am. Thengiũ. Ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri. Nĩ ndamũgeithia mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Mercy Wangeci wa Kĩmotho. Gũkũ nĩ gwitũ na nĩ ndamũkaribisha. Thank you very much. Eh, na tukire na Rispa. Rispa, salimia watu. Habari zenu, nimewasalimia sana na hope mko sawa kabisa. Thank you very much. Eh, Mama Rispa, tũgũthiĩ kwanza direct igongona rĩa Sunday. Nĩ Sunday rĩu eh, eh, igĩrĩ hĩtũku. Eh, nĩ twarĩ na igongona kũrĩa mwena wa Blue Spring. Na igongona rĩu nĩ twanĩrĩire haha by the way na nĩ tũkoretwo tũgĩ share poster cia Rispa. Ta twĩre igongona rĩu eh, ũrĩa rĩaharĩrĩirio na ũrĩa rĩakĩhanĩkire na matanya ta rĩngĩ marĩa wagĩtanyĩte kana twagĩtanyĩte makorwo tũkorwo tũkĩona mbia cia kũrigita Rispa hihi gwathire atĩa? Ndiũĩ ngwambia kũ kana ngũrĩkĩria kũ. Nĩ kaũndũ kanjĩkĩrire ihoru mũno, tondũ nĩ ndetanĩire, no no arata manjĩrire bange harambee, mona situation ya Risper. Arata akwa nĩo manjĩrire tũhingũre ngurubu ya WhatsApp, na twĩke harambee, na makĩmĩthondekera mũthenya. Nĩ last Sunday but one. Ndietĩkagia tondũ onao enyewe matiokire. Niĩ andũ aingĩ nĩ arĩa manjĩraga nĩ ngoka nĩ ngakũnyitĩrĩra. Harĩ kwanja mũndũ wokire gũkũ mũciĩ akĩnjĩra nĩ akanyitĩrĩra, nĩ ngoka ngũrehere kĩna. Onokorwo ngakũhe ngiri magana merĩ kana one fifty, harĩ mũmbunge ngakũrehera wa gũkũ gwitũ na agakũhe kĩndũ kĩna. Niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwathire na mbere, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ngeragia gwĩciria nĩkĩ gwathire. Ti atĩ ndirĩ ndanyitĩrĩra andũ, nĩ nyitĩrĩire andũ na njĩra nene mũno mũno mũno, na ndiũĩ nĩkĩ hĩndĩ yakwa yakinya, niĩ ndagire kuona ngĩambĩrĩria kuona nduma, ngĩambĩrĩria nginya gũconoka, ngĩciria kana nyume igongona-inĩ njũre. Ndaikũrũka hau thĩ mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake rĩ, twarĩ na mũirĩtu wĩtagwo Jane. Jane nĩ anyũmĩrĩirie mũno, ona ngiuma nĩ onire nĩ ndĩrenda kũra, tondũ ndendaga nginya thiĩ hau nyone njethe ngari ĩkũnginyia hau TRM, njoke njĩte mũthuri na ciana ndĩmere nĩ tũcoke mũciĩ handũ ha gĩconoko. Nĩ ndaconokire mũno mũno, nĩ ndĩ arata aingĩ arĩa ona thaa ici ndĩrona ndiũĩ kana nĩ gũkĩhenia maranjĩra atĩ hingũre ngurubu ĩngĩ, angeka harambee ĩngĩ. Ndiamonire mũthenya ũcio. Mwana wakwa twĩ hau igongona-inĩ nĩ ambĩrĩirie nginya kũrĩo nĩ kĩongo, akĩambia gũturwo nĩ kĩongo mũno nginya ngĩmwĩra aikũrũke kũu thĩ, nĩ kwaga andũ. Nĩ ndakinyire mũico ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa, tondũ niĩ nde expect aga nĩ mbeca tũkuona, tũthiĩ tũtware mwana thibitarĩ. Hau ndambĩrĩirie kũrigwo ona ti andũ mũno mamakire no ndarigirwo what next, mwana wakwa nĩ egũkĩhona? Na nĩ njĩragwo atĩ kĩhonia kĩa ndawa, kĩhonia kĩa mwana ũyũ no athire India. Rĩu ndiũĩ ona ũrĩa ingiuga, ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire ihoru mũno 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 nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ngiraga ũguo, ndirĩ ndacokwo nĩ ũmũndũ wakwa. Ngeragia kwĩĩta mũcemanio, ngeyũria karĩ kĩ ndekire andũ, aingĩ nginya arĩa a hakuhĩ nani mũno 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 mũno, nĩ moĩ situation ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩra. Ndimenyaga kana nĩ kũiganania andũ mokire manjigananirie, ngeragia gwĩciria nĩ atĩa mũthenya ũcio kwahanire, nyonaga tarĩ iroto. Pole sana. Eh, nĩ ũndũ warĩ na kĩeha by the way mwĩroreri, niĩ mwenyewe ndarĩ kũu Blue Spring na nĩ ndahũrĩire Mama Rispa thimũ kwarĩ kĩndũ hwainĩ na akĩnjĩra Castro niĩ ndĩrenda gũtigana na igongona rĩrĩ nyinũke. Nĩ wanjĩrire angĩkorwo no ũririkane, nĩ wanjĩrire thimũ-inĩ ngĩkwĩra aca ndũkainũke reke tũke tondũ nĩ twagĩthiĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra live na ngwĩciria arĩa marĩ live nĩ monire igongona rĩu rĩtiarĩ na andũ. Mama Rispa, Yes. Wehe hinya tondũ Ngai, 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 maũndũ mothe Ngai nĩ akoragwo akĩmenya na Ngai nĩ oĩ gĩtũmi gĩa kũhanĩke ũguo. Andũ aingĩ mũno nĩ moririe tondũ, tondũ nginya he andũ matarire andũ apart from rĩu arĩa marĩ a gũtabania igongona, a kũharĩrĩria, amemerekia aya arĩa tũgũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao gũkorwo tũkĩrehe ũhoro ũyũ. Apart from rĩu group ĩyo ĩrĩa njũĩ, ndigwĩciria nĩ gwakinyĩte andũ 10. Aca matiakinyĩte. Ngakĩũria atĩrĩrĩ Mama Rispa, ĩ bamĩrĩ nginya bamĩrĩ yanyu andũ anyu, andũ anyu a bamĩrĩ kaĩ gwagĩthire atĩa kana matiamenyaga kana ndwamamenyithĩtie wĩna harambee? Gũtirĩ mũndũ itamenyithirie. My sister ũmwe arĩ na ageni mũthenya ũcio na nĩ andũmĩire mbeca. Pole sana. Pole sana. He mũini wokire Blue Spring mũthenya ũcio wa Sunday na aingĩra mũthenya ũcio wa harambee aingĩra Blue Spring nĩ twarũgamire nake harĩa nja na akĩnjĩra nĩ akũĩ mũno. Wananyitĩrĩra nginya aini mũno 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 mũno. Na nĩ angweteire andũ ona itangĩenda kũgweta haha kamera-inĩ. Na akĩnjĩra angĩkorwo he mũndũ wĩ ngoro ya kũheana nĩwe, wanateithia andũ mũno, wana support andũ. Hihi aini acio wana support, andũ acio wana support, arata acio aku, nĩ wamamenyithĩtie kwĩna igongona apart from rĩu ndiũĩ kana ngwĩciria nuthu ya Akenya Agĩkũyũ nĩ makĩũĩ nĩ kwarĩ na igongona tondũ nĩ twamemerekirie mũno. Gũtirĩ mũndũ itamenyithĩtie na gũtirĩ mũndũ ũtaheaga hopes. Aingĩ manjĩraga kũringana na macina wananyitĩrĩra, angĩ makanjĩra wanahera ciana irio, nĩ ngoka kũrũgama na Rispa. Pole, pole sana. Pole. No harĩ ũndũ ndĩreyũmĩrĩria naguo na ndĩrerirwo nĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa ũrekire Rispa biopsy, by the way nĩ tũrathiĩ na twaga ũndũ ũngĩ wa gwĩka, ndĩraugire tũkĩambĩrĩrie rĩngĩ gũkũ ũũ, ndagĩtarĩ ũcio aranjĩrire ndikamake, nĩ ndathire twĩna ihoru mũno, tũgĩtwara sample Aga Khan, ngĩcemania na ndagĩtarĩ ũmwe mũrata wakwa endagia ndawa, akĩnjĩra Mercy ndũkamake, kũrĩ andũ maraheirwo mũrigo waku nĩ Ngai, amwe mararega. Gũka kũhingia mbara nyingĩ ndĩcitigĩre Ngai. Nĩ ndĩrageria no ta mũndũ rĩmwe ngageria kwĩyũria nĩ ha ndahĩtĩirie mũndũ. Tondũ niĩ ona ndacokire kũigua ndagĩka ya mũico nĩ twaimwo life nĩ mũndũ ndanateithia, mũndũ ndanarũgama nake. Ngĩmũhoya life yake. Niĩ ndanjokeirie ũndũ no nĩ ndaiguire nĩ aheana. Igongona rĩathira niĩ ndecirĩtie rĩrĩ gatagatĩ nĩho ndaiguire nĩ twaimwo. Ndarigirwo kana ndĩ thĩ ĩno kana karĩ kĩ Ngai arenda kũnyonia. Ti atĩ nĩ harambee ya gĩkeno ndĩreka, ndĩ mbere ya Ngai. Nĩ ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno mũno. Nĩ ngeretie kwĩyũria ciũria, ona rĩmwe ndĩ ũtukũ ũtukũ gatagatĩ nĩ njũkĩraga ngeyũria ngaigua rĩngĩ kaĩ ndĩ kĩroto-inĩ. No ndaririkana situation ya mwana wakwa ngamaka mũno, ngarigwo nĩ kwa kũhonera. Tũgĩthiaga na mbere, mwĩroreri nĩ wega ngũririkanie nĩ twĩkĩte, nĩ tũkĩte gũkũ kwa Mama Risper maita matanyihĩire matatũ mana, na rũgano rũrĩa atũheire nĩ mendetie indo nyingĩ mũno nginya ngari, makĩgeria o kũrigita Risper, na nĩ wega ngũririkanie namba. Rĩu namba, namba ya Mama Risper nginya twokire tũkĩmiuga live live nginya tũkĩmĩnyita na mũtwe tondũ nĩ tũrakĩenda Mama Risper akorwo agĩteithĩka. No nyende ũheane namba o tũgĩthiaga na mbere nĩgetha mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ nĩ ũhutĩtio nĩ rũgano rũrũ rwa Risper, no wĩikie kĩndũ na gĩkorwo gĩgĩteithia handũ hanene mũno tondũ bamĩrĩ ĩno thaa ici nĩ ĩkinyĩte mũico. Nĩ matindĩkĩtwo mũno nĩ ndwari ya Risper na magakorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tiga kũmũrĩrĩra inyuĩ andũ a wendi mwega mũkorwo mũkĩmateithĩrĩria. No ũheane namba mama? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 74 77 45 0722 74 77 45. Mam nĩ twauma igongona Blue Spring na nĩ mbia cigana twethaga no nyende ũririkanie mwĩroreri arabu ũtwĩre hihi atĩ igongona rĩu rĩ nĩkĩ kĩonekire gĩa kũrigita Risper. Mũthenya ũcio wa igongona? Ĩĩ. Twabataraga mbia cigana kana nĩ mbia cigana cirabatarĩka nĩgetha Risper akorwo agĩthiĩ India na kĩrĩa kĩonekire maybe kana kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona so far na tũmenye tũtigĩtie kĩ. Twethaga 2.6 so far rĩu twĩna 500 tondũ nocio ciramũthondekithirie nĩcio ciramwĩkithirie biopsy ona tũtirĩ tũrarĩkia kũmĩrĩhĩra na nocio cirathiĩ kũmũgĩrĩra ndawa. Mũthenya wa igongona ndonire kĩndũ harĩ mũndũ ũmwe wokire akĩrutĩra na harĩ arata mokire ona makĩheahea kĩndũ mũthenya wa igongona tuonire 200,000. Yeah. Nĩ ũrutĩte expenses kana? Ĩhĩ itarutĩte. Waruta expenses cigĩtigara kĩ? Ciokire kĩndũ 150. Okay. Koguo thaa ici mbia iria ta rĩngĩ tũretha thaa ici nĩgetha Risper akorwo agĩthiĩ India rĩ, nĩkĩ na nĩ wega ũtwerethere gĩtũmi kĩa rĩrĩ kũ decide rĩrĩ tondũ nĩ tũkoretwo almost a month eh, kuma rĩrĩa twambirie gũka gũkũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ta rĩngĩ ona thengia wa ndagĩtarĩ akorwo akĩ recommend tũkorwo tũgĩthiĩ India rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ta rĩngĩ ũkorwo ũgĩcokereria na nĩ ha na mwĩrĩ wa Risper ũrathiĩ atĩa so far harĩa tũkinyĩte. Gĩtũmi kĩa decide gũthondekithĩria gũkũ rĩ, nĩ tondũ mbeca citinaigana. Naho harĩa hangĩ gĩtũmi kĩa decide gũthiĩ, mũrimũ no gũtamba ũrathiĩ na mbere na gũtamba, rĩu nĩ ũkinyĩte ini. Nĩ ũhutĩtie ciĩga nyingĩ. Nĩ twaririe na ndagĩtarĩ a India, ona thaa ici maranjũria ngarigwo ngũmacokeria atĩa, ngamera no kwĩbanga ndĩrebanga thiĩ. Kũrĩa nĩ manjĩraga ti kaũndũ kanene, no aheo ndawa cia gũkiria kũu kũhutĩtio, na ndawa ya gũtũma tumor ĩyo ĩ shrink. Ya shrink no kũrutwo akũrutwo, no thaa ici ndangĩrutwo tondũ nĩ ĩtambatambĩte. Pole sana mama. Pole sana. Mwĩroreri rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha mũno rwa mũirĩtu ũgwĩtwo Rispa. Mũirĩtu ũyũ ngwĩciria aingĩ nĩ mũmũĩ, tũkoretwo tũkĩmũrehera mũno na twacemanirie na mama Rispa na baba wa Rispa na Rispa kũndũ twathiaga kuoya preparations cia igongona rĩa Prophet Maina wa OTC na tũkĩigua rũgano rũu tũkiuga no tũhote no tũ air nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra information ĩno na tũkorwo tũgĩteithĩrĩria kairĩtu gaka. Mam, he tũkoretwo tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩka video nyingĩ mũno nĩ hĩtũkagĩra harĩa comment section. He kĩũria ndĩracemanirie nakĩo na ndĩrauga no nĩ ngũkũria. He mũndũ araugire atĩ ithuĩ tũkoragwo twĩhokete Ngai na Jesu na Roho. India ndiũĩ anjĩrire India andĩkire India mahoyaga ndiũĩ kana nĩ ng'ombe. Makauga nĩkĩ twate mwĩhoko wa Ngai witũ twathiĩ kwĩ Ngai ng'eni. Ũhoro ũcio we ũngĩuga atĩa? Ũngĩcokia atĩa? Atĩ rĩu twathiĩ twathiĩ twatwara mwana kwĩ Ngai ingĩ na ngwĩciria nĩ mentality ĩrĩa andũ menayo thaa ici, andũ andũ few of them, twatwara Ngai kwĩ twatwara mwana kwĩ Ngai ingĩ twatiganĩria Ngai witũ. Wa mbere Ngai wa mũndũ no ũmwe, Ngai no ũrĩa ũmwe, na ithuĩ twĩhokete Ngai o ũcio wĩ igũrũ. Tũtinathiĩ atĩ kũrĩ Ngai ingĩ, acio metĩkĩtie rĩngĩ Ngai ũcio ndiũĩ, kũringana na andũ, no ithuĩ Ngai witũ tũmũigĩte ngoro-inĩ itũ. Ithuĩ Ngai tũthiaga nake, ona ũngĩthiĩ handũ harĩ na andũ acio marahoya ng'ombe, ithuĩ Ngai witũ tũrĩ o nake oro hau. Na nĩ tũĩ ndagũtũtiganĩria, tondũ ona tũgĩthiĩ na India, tũgũthiĩ o na Ngai. Nĩ tuonete nginya atungatĩri aingĩ mathiĩte India na magathondekwo. Yeah. Wow. Thank you very much. And ngwĩciria ũndagĩtarĩ nĩ it's a professional thing. Hau hatikoragwo na ũhoro wa kĩ kana kĩ. Nĩ ta o ndereba atĩ uge rĩu ndũgũkuo nĩ mũndũ ũhoyaga ngoma kana mũndũ ũhoyaga ng'ombe kana mũndũ ũtarĩ wa mũkristo atĩ ngari ĩyo ndĩgũkinya kũrĩa ĩrathiĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ta o ndereba ũrĩa ũngĩtwarithia ngari na ĩkinye, you are a professional driver, koguo mũndũ o wothe ũthomeire ũhoro wa ngari nĩ egũkorwo akĩmĩtwarithia. Haya mam tũrĩ o hau rĩ, hena andũ aingĩ mũno by the way ndĩrona kũu comment section makũĩ, andũ makamenya huyu mama tunajua alikuwa tajiri sana na sahii bla bla bla, he andũ maraugire ta rĩngĩ ona no gũkorwo ta rĩngĩ atĩ mwana ti mũrwaru nĩ gũthondekwo kũrathondekwo kaũndũ kau, mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Atĩ mwana ti mũrwaru? Ĩĩ atĩ mwana ti mũrwaru, ta rĩngĩ nĩ nĩ kũ nĩ mbia nĩ nĩ mbia ciagĩte atĩ gũgatuĩka atĩ ta rĩngĩ nĩ gũthũkũma gũgũthũkũmwo na mwana. He mũndũ ndĩronire na ndĩramenya ta rĩngĩ ũyũ nĩ one of maybe mũndũ mwoaine kana nĩ you are one of your enemies agoka hau akandĩka, he hĩndĩ ona twarĩ live gũkũ nĩ ndacemanirie na comment icio. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmũhoeire Ngai amũhe ũgĩ. Tondũ wa mbere ona korwo nĩ gwetha mbeca, ndũngĩetha na kiugo mũrimũ. Tondũ kĩrĩa wahoya Ngai nokĩo akũheaga, ndũngĩhoya na mũrimũ. Ithuĩ mũrimũ nĩguo ũtũkinyĩtie haha ũũ, ndũngĩetha mbeca na mũrimũ. Ndiũĩ ũrĩa ingĩhota kũmwĩra, no Ngai tu. Na nĩ ũru mũno rĩrĩa ta rĩngĩ wanamenya mũndũ kana ũkorwo ũkorwo wĩna differences na mũndũ, ũgakorwo rĩrĩa ũrona akĩhĩtũkĩra thĩna, ũgakorwo nĩ gũkũngũĩra ũrakũngũĩra downfall yake, kana ũgoka ũkaria maũndũ negative tondũ mũndũ ũcio mwanahĩtania. Nĩ ũru mũno tondũ thĩna ũrĩa mũndũ ũyũ angĩkorwo enaguo noguo thĩna ũrĩa ũngĩgũkora gwaku mũciĩ, noguo thĩna ũngĩnyita mũndũ wothe because ithuothe tũkoragwo twĩ candidate a ndwari na nginya ona gĩkuũ. Ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũgima, rũciũ ũgakorwo nĩ warwara, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩ invite ndwari. Ma'am no nyende ũcokerere namba na warĩrie eroreri aya aitũ. Nĩ njũĩ nĩ matũ support ĩte harĩa arĩa makinyĩrĩirwo nĩ video ĩno, harĩa mũndũ angĩhota o kĩndũ kĩnini kĩu maikagia fifty, twendi, igana, nĩ cinyitĩrĩire handũ. Ta marĩrie na ũcoke ũmahe namba. Nĩ ngũcokeria mwĩroreri wothe ngatho, we ũnyitĩrĩire na we ũhoyagĩra. Ona ũrĩa ũraria maũndũ macio no ngũkũhoera Ngai. Wa mbere no ũhoe Ngai. Aingĩ kaingĩ andũ nĩ meciragia maũndũ negative na mũndũ ũrĩa wĩciragia maũndũ macio ti thũ ya mũndũ. Nĩ ũrĩa wonaga nĩ mũrata waku. Tondũ wa mbere nĩ njũĩ ũrĩa ũrakenerera maũru rĩ kana rĩrĩa itarateithĩka rĩngĩ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nani na nĩwe rĩngĩ ũraria maũndũ ta macio. Wa mbere nĩ ngũmũhoera ndakanakinye ndakanarwarie kana ndakanakinye ta haha ndĩ. Niĩ nginya thũ ĩrĩa yakwa kana ũ ndingĩmũhoera akona ũru agakorwo na mũthenya ta ũyũ. Cokera namba. Namba yakwa nĩ 0722 74 77 45. Cokera rĩngĩ. 0722 74 77 45 ĩkũruta Mercy Kĩmotho. Hĩndĩ nĩ watwĩra nĩ mwacokire thibitarĩ na ngwĩciria nĩ njemanĩtie na mbica ĩyo. So far bara respond atĩa harĩ ũrigitani na hihi we ta mũciari rĩ nĩ ha hena handũ ũkinyĩte ta rĩngĩ ũkaigua rĩu nĩ ũkuĩte ngoro kana no wĩhokete Ngai ũkamenya Ngai no agũgũtũmanĩra na mwana nĩ akũhona? Wa mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩhokete Ngai ndirĩ ndĩrakinya handũ ha gũkua ngoro. No wa mbere niĩ nĩ ndĩrona ũhonio wa mwana wakwa ona gwatũmana Ngai nĩ njũĩ no arĩũka. Ngai kũrĩ ũndũ arenda kwĩgocithia naguo. Rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ agũtiganagĩria nĩgetha akũnengere mwĩhoko ũcio ũrenda kwĩhoka mũndũ mũno rĩ, Ngai agakwĩra kĩambe wĩhoke. Ngai nĩwe ũgũtũmanagĩra, nĩwe ũgũtũmagĩra andũ arĩa marĩ aku no akũhũthĩrĩre mũndũ ũmwe. Ta mũthenya ũcio wa igongona nĩ wonire kwahũthĩkire o mũndũ ũmwe akĩhumbahumba thoni na akĩhũrĩra andũ aigana na thimũ nĩo matũmire tondũ igongona-inĩ ona rĩtingĩakinyirie 6,000 kana tũtingĩakinyirie 10,000. Ingĩaumanirie ona gũcoka mũhuko ndĩhe horo na ndĩhe MC. Ndirĩ ndĩrakua ngoro. Ngai no agũgũtũmanĩra na nĩ tũrehoka Risper nĩ egũkorwo akĩhona. Mwĩroreri ta rĩngĩ we nĩ waigua rũgano rũrũ rita rĩa mbere na ũkarigwo Risper nĩkĩ kũrathiĩ, Risper anyitĩkire e thibitarĩ, rũgano rũu tũtigũcokera no ngwĩciria nĩ wa connect nĩ wamenya Risper nĩ mũrwaru anyitĩkire arĩ o cukuru na mũciari agĩgĩtwo akĩrwo mwana nĩ aringĩka na magĩthiĩ magĩthima makĩona gũtirĩ thakame na gũgĩcoka akĩambĩrĩria kũrigitwo na agĩthimwo na gũkĩmenyeka ena cancer na ĩyo nĩyo akoretwo akĩrigitwo. No tũkĩrĩkĩrĩria no nyende mũndũ ũgwĩtwo Risper atwarĩrie. Risper, hapa kuna watu wamekuwa wakikufuatilia, naweza taka uwaongeleshe, najua wanakuona, talk to them tukimalizia, talk to them in your own words. Nimekuwa more stressful kutoka hiyo siku ya harambee, sababu mama amekuwa akipigia simu sana hadi anaambia pia mtoto aongee na mimi. Sasa tunachukua simu, anasema nitaleta hadi watu wakubwa to make sure umepona. Sasa mimi nimekuwa nikiamini hivyo hiyo siku, so nilikuwa nimeenda hapo nikisema hivyo ndo Mungu hukuja haki. Nimeenda tu nikiomba na nikisema tu wenye wamenisaidia wasiwahi kosa. Kwenda huko hivyo hatuoni mtu yoyote kwanza. Mama ananiambia watafika, sasa hii leo ni Sunday, watafika tu. Mimi nikasema sawa, acha tupatie time. Usiku ndio imefika, naona bado watu wako lost. Hiyo siku hadi niliumwa na kichwa sana, kwa sababu watu wenye walikuwa wanasema wanakuja, hadi wenye waliambia hadi mama eti harambee hawakuja. Nili make tu excuse huko hivyo tu ndio nitoke kwa hiyo harambee. Kitu ilianza kuniuma tu hapo instead, na hapo nika rejection, watu walini reject tu sana. Ni rejection nyingine sijai experience na hadi sikuamini. Hadi wale wenye wako close sana na mama, hadi wenye mama amewasaidia sana. Nakumbuka before mashida hadi zikuwe, watu wako wanakuja huku hivi. Walikuwa wanakuja wanacheka na mama, walikuwa kuja wanakaakaa. Siku hizi hadi mmoja hivi huwezi mpata. Na nimekuwa nikijiuliza sana, ni kweli nililaaniwa ama ni nini? Juu hii kitu sio normal. Juu hadi family member hakuna yeyote. Wao husema tu utapona, utapona, but sijaona yeyote hadi akikuja kuniona. Ni mmoja tu alikuja tu hiyo siku ya harambee, but nimemthank tu sana. Hujalaaniwa Rispa, kila kitu inafanyikana na sababu, na Mungu atakuja na utapona, si ndio? Peana namba ya mam, mtu anaweza taka kusupport, na hata hiyo ingia utaenda na Mungu atasaidia. Namba ya mama ni 0722747745. Rudia tena. 0722747745. Natoa Mercy Kimotho. Mercy Kimotho. Ndĩroreri nĩ wakĩigua rũgano rwa Rispa, nĩ rũgano niĩ ona hĩndĩ ya harambee nĩ ndamakire tondũ nĩ ndaingĩrĩire hall ĩyo na ngwĩciria ona mama Rispa nĩ njũĩ nĩ wanyonire no ona tũtionanire ngĩthiĩ tondũ rĩu ona nĩ ndaremirwo nginya gũkwarĩria mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa situation ũrĩa ndonire ĩhana. O ngĩthiĩ nyinamĩte ngoro mũno na nĩ ndamũpostire mbica icio mwena wa Facebook. No tũgakĩhoka Ngai atĩ o ũndũ wĩkĩkaga na gĩtũmi na Rispa nĩ akũhona na mbia cia kũmũrigita nĩ cikuoneka na maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩnengera Ngai. Koguo angĩkorwo we wĩ hau no wende gũ support family ĩno, no wende gũikia support yaku, namba ciĩ hau screen-inĩ, icio namba twaheo, hũthĩra namba ĩyo, tuĩka wa kĩrathimo kũrĩ mwana ũyũ, ndakaneyũrie rĩngĩ atĩ kwani nimelaaniwa, ndakanaikare ũguo one nĩ atiganĩirio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũmũnyitĩrĩra na tũmũhe mwĩhoko atĩ nĩ egũcokereria cukuru na akorwo agĩthoma ta ciana iria ingĩ. Mwĩroreri tũkũrĩkĩrĩria hau na niĩ ngũcokerie ngatho nĩwe werorera video ĩno nginya hau yakinya, na ngũhoya o rĩngĩ angĩkorwo ũrerorera mwena wa YouTube ũkorwo ũgĩ subscribe, angĩkorwo wĩ mwena wa Facebook ũkorwo ũkĩ follow page ĩyo ũrerorera video ĩyo tondũ nĩ video nyingĩ mũno twĩkagĩra hau na tũgakorwo tũkĩnyitĩrĩra family ta ici, koguo ũkorwo ũ make sure nĩ watũ follow nginya TikTok ũtũ follow kũu guothe. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri Updates, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish wa Muthoni kuma kũrĩa gwa Kish Media na Mureri TV, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto kuma kũrĩa gwa Chuma Moto TV, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wambui Media Hub kuma kũrĩa kwa Wambui Media Hub, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi kuma kũrĩa kwa Mombis TV, na nginya tuma na mũndũ ũgwĩtwo DM na Pastor Jimmy ũrĩa akoragwo akĩhũrana mũno na mũrimũ ũyũ wa cancer. Tũkwamba tũrĩkĩrĩrie hau mwĩroreri, ngũcokerie ngatho nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, niĩ ngetwo Timo Castro, nĩ ngatho.